Maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ mahonoketie mwanake ũmwe kuma moko-inĩ ma mũingĩ ũrĩa ũkũihũrĩtwo nĩ matũkũya, gũkĩrĩkana mwanake ũyũ akoretwo akĩnyita ciana ciao cia anake kĩa hinya. Na ako na ile kitu inaitwa convincing power, na ni ule mtu mwenye pia anajua mambo na sheria, anajua kuepuka, anajua vizuri kuepuka sheria, anajua asipopatikana na exhibit anajua hizi shitakiwa. Aikari a gĩcigo gĩkĩ magĩtarĩria maugĩte mũĩkũĩrwo ũyũ akoretwo akĩhenereria ciana ici mathiĩ gwake nyũmba nĩguo amonie gũthaka mũbira na thutha ũcio akamũhithũkĩra. Mtu anaitwa Kocheze ako na nyumba room 2 na watoto wanakuja wanaishi kwa nyumba yake, ati wanakochiwa mpira ndani ya nyumba ya dakika moja. Mtoto anakochiwa aje mpira ndani ya nyumba? Mimi nafikiria mpira ukitaka kukochi mtoto unaunda timetable. Oroho aikari aya maugĩte mũĩkũĩrwo ũyũ akoretwo agĩka ũguo gwa kahinda karaya na kũhenereria athaki aya nĩ akũmethera mĩeke ya mawĩra irabu-inĩ cia mũbira iria nene gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa shule kuna walimu ambao wamesomea physical education PE. Those are the teachers who are supposed to be teaching our students games. Na hao ndio wanafaa kuwa coaches. So we don't know why shule zinatumia pesa za serikali, pesa za umma kuajiri mtu kutoka nje kama coach. Gĩko gĩkĩ nĩ gĩkũmithĩtio mũno nĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwende wa Mũgwero.